Kiumia kimwe thutha wa General Francis Omondi Ogora kuria mwihitwa na kuhubwo mathaga ma munene wa mbirarũ thingira-ini wa iregi-ini mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ ni akumbatithirie ũtongoria wa kũgitĩra bũrũri-inĩ General Robert KARIUKI Kibochi ũrĩa ũrĩkĩtie ihinda rĩake rĩa gũtungata. Igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie kĩharo-inĩ gĩa kĩmbirarũ mwena wa Lang'ata gũkũ Nairobi. General Kibochi agĩkumbatithia General Ogolla bendera ya mbirarũ na thutha mekĩra kĩrore thĩinĩ wa certificate ya wathani nĩyo command certificate arĩ kĩonania kĩa wathani wa Kibochi nĩ wathira naguo wa Ogolla wambĩrĩria. General Kibochi atungatĩte thĩinĩ wa mbirarũ kwa ihinda rĩa mĩaka 44 kuma mwaka wa 1979, ĩtatũ yayo arĩ munene wa mbirarũ kuma mwaka wa 2020 rĩrĩa amũrirwo nĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Time has come for me to spend the rest of my life with my family, enjoying my sunset years. I've cherished my time in the KDF, and as I hang my military boots today, I urge that KDF remains focused on the mandate, guided by the key tenets of being apolitical, subordination to civilian authority, and being professional at all times. Minister wa ũgitĩri wa mbirarũ Aden Duale ũrotongoririe igongona rĩrĩ ni atũgĩririe General Kibochi ni ũndũ wa itemi rĩake harĩ kũgacĩrithia ũhoti wa mbirarũ na gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa wamũkĩririo ni General Ogolla. The Kenya Defence Forces has experienced tremendous progress under your watch, both in operation and the social welfare support programs. During his tenure, General provided inspiring and focused leadership that saw significant transformation of the force, including major investments in training, operational and logistic capabilities, healthcare systems, in addition to supporting national development and enhancement of Kenya's contribution towards regional and international peace and security. Hamwe na arĩa megũkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ majenerali manatungata mbirarũ cia bũrũri. Pe makofi kamanda wa jeshi letu la wanamaji anapomkabidhi zawadi. Kuma kĩharo-inĩ gĩa kĩmbirarũ kĩa Lang'ata kũrĩa General Kibochi na mũtumia wake Tabitha Kibochi matugirwo na iheo mwanya mwanya ta ũrĩa mbica ici ironania. Igongona rĩrĩ rĩthamĩire gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbirarũ DOD kũrĩa Kibochi ahambĩte randirova-inĩ ĩno ya mwanya akururirio nĩ anene a mbirarũ na mĩkanda nginya nja wa kĩhingo aumagarĩtio nĩ Ogolla ũrĩa aratigĩra matamu ma ũtongoria na kumanagia na hau Kibochi atuĩka mũraiya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.